Mwĩhoko wa aikari a Garissa kũgĩa na njĩra cia kĩrĩu cia gũte gĩko nĩ ũtutungĩirie thutha wa mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya maĩ Professor Fred Segol kuga ikereka rĩa kerĩ rĩa mũradi ũcio ũrĩa ũkoretwo na mĩhĩnga ya kĩmbeca na ũrĩa watanyĩtwo kũrĩka mwaka wa 2015 rĩu nĩ ũkũrĩkĩrĩra ihinda rĩtarĩ haraya. The project is supposed to end 31st of December this year. In other words, we have only 2 months. In effect, what this one means is that the contractor is behind schedule, and it is the reason why I'm also here to discuss of how to complete these works. Segor augĩte ministry ya maĩ nĩ ĩkũrũmĩrĩra na kinyi mũradi ũcio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wakwo na ikĩro iria ciagĩrĩire. The works should be done to the specified level, and that's why I've called upon the technical team who are with me here today to ensure that they supervise correctly so that we get value for money spent, and in addition to ensure that the projects meet the specifications as per the contracts. Gwakwo kwa njĩra ya kĩrĩu ya gũte gĩko nĩ ũhotani mũnene kũrĩ aikari a Garissa, kuona njĩra ĩrĩa ĩkuo ya gũte gĩko ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩkinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ ũgwati kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa aikari a gĩcigo kĩu. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariũki wa Wachira.